kabere karauga how counties fixed big money tenders. Riboti ino igathĩti ino ya Daily Nation irakorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa thirikari cia matũra ũrĩkoretwo ikĩhe tenda kũrĩ arata ao kana arata a maabitha a thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Riboti ino ĩgĩtambũrũkio wega karatathi-inĩ gaka na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ino ya Daily Nation. Akauga kũrĩa kaunti ya Marsabit kũragĩtuĩka kwĩ mbathi yakorirwo ĩkĩgũrwo rungu rwa thikũ ithathatũ gũgĩtuĩka ũrĩa waheirwo kandarathi ĩno ndakoretwo aikĩtie mahoya o mothe ma gũkorwo akĩenda gũkorwo akĩrehe mbathi ĩno. Kũratuĩka kũrĩ na ene kandarathi amwe marĩkĩtie gũtũma marũa ma gũkĩenda kũheo kandarathi ĩno nĩ thirikari ya kũrĩa kaunti ya Marsabit. No thirikari ya kũrĩa kaunti ya Marsabit yakorirwo ĩkĩhe tenda ĩno kũrĩ mũrata wa maabitha amwe a thirikari ĩyo ũrĩa wakorirwo akĩrehe mbathi ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 13.7 kana 13.7 million, na ũndũ ũyũ kũragĩtuĩka nĩ mũgarũ wa ũrĩa kandarathi cibatiĩ gũkorwo ikĩheanwo kũringana na mawatho megemaine na ũhoro wa budget. Riboti ĩngĩ nĩ ĩgemaine na kaunti ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩno nĩ thirikari ya Governor Johnson Athaa Sakaja. Gũgĩtuĩka thirikari ĩno ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe kandarathi kũrĩ ene kandarathi arĩa kana hau gabere manaheo kandarathi na matia kũrĩ makĩrĩkia wĩra ũrĩa mahetwo. Gũgĩtuĩka kwĩna mwene kandarathi ũmwe ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka dispensaries cia mũigana wa ciringi mirioni 869, na wĩkinya nginya mũthenya wa ũmũthĩ imwe itirĩ ciakorwo ikĩrĩka. Gũgĩtuĩka contractor ũyũ akĩhetwo ũhoro wa gũkorwo akĩramia thĩinĩ wa Pumwani Majengo Health Center, o ũndũ ũmwe na Mafatire Dispensary, o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Laksama. Gũgĩtuĩka ngathĩti ĩno kũringana na ngathĩti ĩno ĩrakiuga mũno makĩria kũringana ũrĩa mathire kana mũthũrimi wa mathabu ma thirikari athiĩ kũrĩa arakorire ona mwaka ũmwe wa thibitarĩ ũyũ ona ndũrĩ wambĩrĩria, na ũyũ nĩ mwaka wa Lakisama Dispensary. Gũgĩtuĩka kandarathi ĩno ndĩrĩ ĩrakorwo ĩkĩrĩkia na kũrĩkia kana ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria mwene kandarathi ũyũ no aheirwo wĩra ũngĩ wa gwaka kũrĩa Mama Lucy Hospital na agĩkorwo agĩikia mũhuko ciringi mirioni 344. Kũngĩ nakuo kũrũtĩtwo nĩ kũrĩa thirikari ya kũrĩa kaunti ya Trans Nzoia gũgĩtuĩka nĩ yakorirwo ĩkĩaramia kĩwanja gĩa kũrĩa Kenyatta Stadium kũrĩa mwena wa Kitale. Gũgĩtuĩka mahũthĩre ciringi mirioni 657.3, na kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kana budget ya thirikari Margaret Nyakango arauga mbeca ici itiũĩkaine wega ũrĩa ciahũthĩrirwo. Gũgĩtuĩka mwene kandarathi ũyũ wĩra ndarĩkirie wega na nĩarĩkirie gũikia mũhuko ciringi mirioni 143. Kaunti ya Kiambu nake Auditor General arakorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgemaine na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yarĩkirie kũhe mwene kandarathi kana ũrĩa wahetwo supplier wa ciringi 80,000 gũkorwo akĩrehe kĩndũ gĩetwo tũcui kũrĩ thirikari ya kaunti ya kũrĩa kaunti ya Kiambu gwĩ tarĩki 15 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Na kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, mũthũrimi wa mathabu arauga no njui kana 200,000 kana 22,500 iria ciarĩkia kũrehwo. Gũgĩtuĩka njui imwe itiakorirwo ikĩrehwo gwĩ thirikari ĩno ya kaunti ya kũrĩa Kiambu, na njui iria itarehirwo nĩ njui 37,500. Mũthũrimi wa mathabu agathiĩ na mbere gũtarĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩrĩ yakorwo ĩgĩtarĩria wega nĩkĩĩ gĩatũmire supplier ũyũ akorwo akĩrega kũrehe kĩndũ gĩetwo tũcui tũtũ gwĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Kiambu. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatano ĩrathiĩ na mbere na ũtambũrũkia. Gũgĩtuĩka magavana 15 nĩ makorirwo makĩdivert mbeca cia mũingĩ, na ũhoro ũyũ wakĩonania nĩ wũitangi wa mbeca cia mũingĩ, na ici nĩ mbia cia mũrĩhi wa igoti. Karatathi-inĩ